Ciuria cikonainie na itemi ria ruhonge rwa mbirarũ njoragano-inĩ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mwaka mũhĩtũku cigĩthiaga na mbere kwarahũra marakara. Igoti inene nĩrĩteanĩirie rĩathani rĩrĩa ũrĩa warĩ kamanda wa borithi Adamson Bungei aheanĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z rĩa gũkanania gũtabanio kwa mĩrũrũngano. Itoinĩ rĩake ũmũthĩ mũcirithania Bahati Mwamuye augĩte rĩathani rĩrĩa Bungei aheanire rĩarĩ mũgarũ na watho na rĩa kwagarara gatiba. Is unconstitutional. 5. A declaration being is hereby issued that sections 50 subsection 1, section 50 subsection 5 and section 50 subsection 6C of the Act and Constitution for violating articles 50, 160, 172 and 230 clause 4A then I particularize. Cira ũyũ wahandĩtwo nĩ andũ 11 kũgerera wakiri wao Pareno Salonka magĩthitanga mũnene wa watho, mũnene wa borithi na kamanda wa borithi Nairobi hĩndĩ ĩyo ũrĩa wakananĩtie gũtabanio kwa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Mũcirithania Mwamuye akiongerera rĩrĩ nĩ itua rĩagararire kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa kũrũrũngana na kwĩyaria, ihoto iria igitĩirwo nĩ gatiba, rĩu akĩanĩrĩra arĩa mahandĩte cira ũcio marĩho ciringi mirioni 2.2. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents individually. The above quantum of damages shall attract interest at court rates from the date of judgment until payment in full. Costs of this suit shall be borne by the respondents. Ihinda-inĩ o rĩu igoti no rĩathanĩte maabitha arĩa matũmwo kũng'ethanĩra na arũrũngani no nginya makorwo na matonyo ma borithi na matikahithe mothiũ mao na njĩra o yothe. Mwamuye arekereirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK arĩa mathitangĩte abitha ũmwe makĩmũkuruhania na gĩkuũ kĩa Rex Masai, na oho makiuga rĩrĩa njũragano ciahanĩka kana gwakorwo na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrĩku, maabitha arĩa makuruhanio ciĩko-inĩ ici matikũrĩkanaga kuona matikoragwo na matonyo mao ona kana kandi cia wĩra. Rex Masai nĩ gatagatĩ ka makĩria ma andũ 63 arĩa mateire mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.